Matura-ini ma Mihango na Kabiti, Manyata, Rwaguno, Wathiani, Kagita na Thavathafa mwena wa Kamahuha. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgunĩkĩte na tabarĩra cia maĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Tabarĩra ya maĩ ma Ndovori mwena wa Mihango magĩtambio nginya thibitarĩ-inĩ mũnini wa Mihango kũrĩa gavana Kang'ata hingũrĩte rũhonge rwerũ rwa mataneti. Tũrataha maĩ na gũkũ ithima-inĩ na gũkũ Ngumbo o harĩa hothe ũrĩ ona maĩ na rĩngĩ ti matheru mena gĩko na no tũrakĩiganĩra tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩka. Nĩ tũrahoya ũtũhengere maĩ ma raithi, maĩ tũkũhota kwĩrĩhĩra, ti tũrekerio mĩberethi gũkũ tũcoke twanjie kuga renga maĩ, mwaheo maĩ makĩ mwaheo maĩ makĩ kaba gũikara akorwo maĩ nĩ ma raithi, moke maĩ ma raithi ngũhota gũthi kĩbarũa kĩa 300 ngarĩhe igana maĩ. Nakuo wodi-inĩ ya Kamahuha mwena wa Maragwa, thirikari ya kaunti nĩ ĩtambĩtie maĩ ma mũberethi kuma mũtitũ mwena wa Kĩgumo. Hĩndĩ ĩyo maĩ mau twakoretwo tũgĩkĩrĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa manakorwo mekuo rĩrĩa marĩ kuo rĩ, maĩ mau tũtianakorwo tũkĩmanyua. No rĩu ningĩ he handũ hakinyĩte maya marokire rĩ, nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, maĩ mau ũgĩthiĩ kwa apply harĩa rĩ, kwĩna mbirũ atĩ ũrerwo wambe ũrĩhe. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mbirũ ya maĩ mau rĩ nĩ mbirũ ĩrĩkũ? Gavana Irũngũ Kang'ata nĩ orĩtie aikari a Kamahuha magĩe na wetereri nginya arĩkie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra kambuni ciothe cia maĩ nĩ ciaingĩra rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti. Mũndũ ekaga maũndũ na mũtaratara. Meke mambe moke moko-inĩ ma kaunti tondũ matirĩ maroka. Nyambe heo maratathi moke moko-inĩ ma kaunti. Tũcoke ndĩmorie atĩrĩrĩ, maĩ marĩa mũrutaga Kĩgumo rĩ, nĩkĩ gĩtũmi matokaga kwa ũingĩ? Rĩu ng'ang'ane nao macenjie maĩ moke kwa ũingĩ, mambĩte gũka kũrĩ no thaa ici matirĩ moko-inĩ makwa. Aikari nĩ matarĩirie ruo rũrĩa magereire kwa ihinda iraya na kũhoya gavana etĩkĩre kũmagũrĩra mĩberethi nĩguo mahote gwĩtambĩria maĩ nginya mĩciĩ-inĩ. Kang'ata atũhe mĩberethi tũingĩrie maĩ mĩciĩ tũtige kũnoga. Nĩ tũherete mũno atumia na rĩrĩa tũraiguire mĩberethi nĩ ĩraheanwo tũrerutĩra tũrĩ atumia tũroka tũrenja mĩberethi nĩguo tũheo maĩ. Wakĩigua Kamuhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.